Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ mũgeni witũ, mũgeni witũ ũrĩa nĩ mũtarani na ũgũkorwo agĩtũtarĩria hihi rĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩtũmaga aciari athuri matironeka mũno makĩria. Rĩtwa rĩake nĩ David Kariuki, karibu sana. Asante sana. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka gũka Inooro TV. Wega mũno. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ aciari na mũno makĩria nĩkĩ kĩratũma athuri makorwo matironeka mũno thĩinĩ wa ũreri. Nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria ona nĩ gũkorwo njũkĩte gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wa aciari athuri, nĩkĩ gĩtũmĩte mũno makorwo matarĩ mĩciĩ yao o ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mĩciĩ, tondũ rĩrĩa Ngai amaheire mĩciĩ nĩ amaheire majukumu ma kũrera ciana o ta ũrĩa maciciarire. No rĩu ũrĩa gũthiĩte thĩinĩ wa bũrũri na mũtũrĩre ũrĩa twĩ naguo rĩu, athuri nĩ morĩire majukumu mao mũno na majukumu mothe magatigĩrwo atumia. So ũkĩrora kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ father figure rĩu ndĩrĩ kuo mĩciĩ-inĩ, na mĩciĩ mĩingĩ yatigĩirwo rĩu atumia. Ona ũngĩthiĩ macukuru, mĩcemanio ya cukuru, ũthiaga ũgakora 75% nĩ atumia, no athuri matirĩ kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwĩciria, niĩ ndĩna experience atĩ nginya ona arimũ nĩ matũtunyire ciana ithuĩ athuri na njĩra ĩno. Mwana angĩthiĩ cukuru akorwo ndarĩ na benjũ kana hakorwo hena gathĩna mũciĩ, mwana eragwo, "Thiĩ wĩre mami wanyu, thiĩ wĩre mami wanyu." Rĩu ona mũthenya ũmwe ndĩroria mwana wakwa, kana gakwa kangĩ kanini gagĩtwo Miriam, ndĩrakoria na tondũ mwarimũ nĩ amwĩraga o mũthenya, "Mũke mwĩre baba mami wanyu, mami wanyu mami rĩ." Kaĩ gũtarĩ ona mũthenya ũmwe akamwĩra, "Mũke mwĩre daddy"? Na nĩ kana kanini, hĩndĩ karathiĩ standard 2, no gakĩnjũria kĩũria, kumbe onao nĩ marona. Gakĩnjũria, na nĩ korwo korwo mwarimũ nĩ anjĩrire njũke ngwĩte rĩ, nĩ ingĩgũkorire? Ngĩmwĩra aca. Kĩnjĩra, "Nĩ wakĩona nĩkĩ gĩtũmi?" Na nĩ kana kanini. So wini ũngĩrora, athuri nĩ magĩte na mĩhang'o mĩingĩ, no ũmũthĩ nĩ ingĩenda tũrore absent kana kwaga gũkorwo mĩciĩ-inĩ mĩthemba ĩrĩ. Kũrĩ athuri makoragwo mĩciĩ no me absent, ekuo no e absent. Ũcio nĩwe Na njĩra ĩrĩkũ? Ũcio nĩwe twĩtaga, tugaga emotionally absent. Na nĩ ngũtarĩria. Na kũrĩ mũndũ akoragwo e physically absent. Ũcio nĩ ũrĩa rĩngĩ araruta wĩra Mombatha na Ndonekaga mũciĩ. Na family yake ĩ Nairobi, family ĩ kũraihu, koguo ndonekanaga, e physically absent. Na wathiĩ kũrora maumĩrĩra ma andũ aya erĩ rĩ, nĩ mahanaine, no mũno mũno othe me sawa gũkorwo ũyũ e Mombatha ndaroka, no ũyũ e Nairobi na akomaga Nairobi, o mũthenya ainũkaga, no rĩu ũgakora ciana ciake ndaciheaga time. Tũkauga mũciari ũcio ekuo no ndarĩ kuo. Na tuge emotional absence rĩ, nĩ ĩcokaga ĩkagayanio maita ta mana ũguo. Na ũyũ nĩ mũciari ũkoragwo mũciĩ no nderaga mwana wake, "Nĩ ngwendete." So maumĩrĩra ma mwana ũyũ kwaga kwĩrwo "Nĩ ngwendete" rĩ, ũthiaga ũgakora mwana ũyũ nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa Ngai amũmbire rĩ, nĩ ombirwo ena maũndũ matatũ. Mũndũ ũyũ, njuge na Gĩthũngũ, ndiũĩ ũrĩa tũngĩta na Gĩkũyũ rĩ, mũndũ akoragwo arĩ social being, na nĩkĩo ũkoraga thimũ yaku rĩ ĩihũrĩte phone book andũ 1,000, tondũ we Ngai akũmbire no nginya ũgĩe na arata. So no nginya ũkorwo na andũ me hakuhĩ nawe arĩa marakuonereria mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo ũhana. Rĩu nĩkĩo tugaga mũndũ nĩ social being. Mũndũ number two nĩ spiritual being, na nĩkĩo ugaga ona mũndũ agĩthiĩ kũiya meranaga, "Ngai angĩtũteithia ũmũthĩ tũthiĩ tũbauru, Ngai angĩndeithia, Ngai angĩndeithia," tondũ thĩinĩ wa mũndũ nĩ hakoragwo na mũndũ Ngai thĩinĩ wake. Na rĩa gatatũ, o mũndũ nĩ sexual being, na nĩkĩo thiaga ũgakora o mũndũ nĩ agucagĩrĩrio nĩ mũndũ wa the opposite sex. So mũciari ũyũ ũteraga mwana "Nĩ ngwendete," ekuo, ndũkariganĩrwo ekuo, no ndangĩra mwana "Nĩ ngwendete." Ũrĩa rĩu mwana ũyũ ekaga rĩ, na tondũ mũthĩ tũraria ũhoro wa aciari athuri rĩ, hena theory twĩtaga psychoanalysis. Ĩyo yugaga atĩ mũirĩtu nĩ egucagĩrĩrio kũrĩ ithe. Nake mwanake, mwana wa kahĩĩ, akagucĩrio kwĩ nyina. Haha tũrauga nĩ wega gũikaraga ũkĩra mwana nĩ ũmwendete rĩ, tũraria ũhoro wa mũciari mũtumia kana mũciari ithe wao? Tondũ tũkire, tondũ tũrarĩria ũhoro wa baba absent. Ekuo no ndarĩ kuo, emotionally absent. Rĩu mũciari ũyũ mũndũrũme rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩra ciana ciake, na we Wini, Wini, wewe nĩ ngwendete. Mwana ũyũ akaigua iganĩra, tondũ wa rĩrĩ, mwana ũyũ nĩ social being. Rĩu mũciari ũyũ angĩaga kũmwĩra, baba angĩaga gũkwĩra nĩ ngwendete, ũrĩa we ũgwĩka nĩ tondũ hena vacuum thĩinĩ wa ngoro yaku na thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, vacuum ya kwĩrwo nĩ ngwendete. Nĩ andũ nĩ mendaga kũ appreciate. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩũka studio ĩno na wage mũndũ ona ũmwe ũkwĩra Wini wĩ smart, ũgũthoma news ici wĩna gĩkoro, tondũ gũtirĩ mũndũ wa kwĩra, tondũ nĩ ũrenda kwĩrwo nĩ ngwendete, wĩ smart. Everybody nĩ endaga kũ appreciate. Rĩu mũciari ũyũ mũndũrũme aga kwĩra ciana ciake nĩ ngwendete, mwana ũyũ tondũ ena vacuum athiaga gwetha wendo ũcio nja, na akinya nja, Kũrĩ arutani rĩu, tondũ akĩrĩ o thukuru. Mũrutani ndangĩhota gũthiĩ gwetha wendo ũcio, tondũ mũrutani nĩ akũmũkũrĩra maitho. No akiumĩra rĩ, mwana ũyũ nĩ akuona mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ akuona kamwana. Nako kamwana gaka rĩ, kangĩthiĩ kamwĩre, "Eh, nakupenda," mwana ũcio agakena mũno, agathingata hau arerwo nĩ ngwendete, kũihũrĩrĩria kĩrĩa atonaga mũciĩ. And in that process rĩ, makagwĩra moko moru, tondũ nĩ marerwo, nĩ marona kĩrĩa matonaga mũciĩ. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ akũra atekũmenya, atekuona wendo wa ithe, na athiĩ kũwetha na kũu ũguo nja. No ũririkane haha tũraria ũhoro wĩgiĩ aciari athuri arĩa matarĩ kuo. Ĩ wendo wa mũtumia, tondũ mamu wao arĩ o kuo na no ameraga hihi maũndũ maya, nĩ ameraga hihi nĩ ngwendete, hihi we mũirĩtu wakwa ũhana ũtariĩ, kaĩ mata appreciataga hihi kwĩrwo ũguo nĩ mamu wao? Maappreciataga 100%, no ndũkariganĩrwo hena part baba akoragwo nayo thĩinĩ wa mwana, nĩyo ĩtagwo father figure. Koguo rĩ, mwona mami wanyu mami angĩmwĩra mwana ũcio nĩ ngwendete rĩ, hena kĩndũ twĩraga na gĩthũngũ deficiency. Deficiency rĩu, deficiency ĩno nĩgetha ĩkorwo ho rĩ, na nĩgetha ihũrĩrĩrio rĩ, athiaga gwetha wendo nja, tondũ ndarerwo nĩ ithe nĩ ngwendete. Na ndũkariganĩrwo ithe ũcio aikarire sofa set hau. So mũthuri ũyũ agakorwo nĩ emotionally absent. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi mũno makĩria nĩ twamenya athuri aya, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ, ũyũ tũrauga ndarĩ kuo no ekuo, ti atĩ arĩ kũnene, ti atĩ ndarĩ ho, ithe wa mũciari wa mwana ũyũ arĩ kuo no ndarakĩoneka. No twende gũtara aciari hihi tũmere maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora gũtigĩrĩra atĩ we wĩ baba ndũragwo thĩinĩ wa mũciĩ waku. Ũndũ ũrĩa Wini ingĩenda kwĩra aciari wa mbere, ti ihinda inene rĩrĩa ũngĩkorwo wĩna mwana, no nĩ kahinda karĩa wĩnako ũgakahũthĩra, ĩtagwo quality time. Korwo wĩna mwana waku, menya mwana waku. Ndũĩ kũrĩ aciari thaa ici matoĩ ciana ciao na me nyũmba ĩmwe nao. Koguo rĩ, mwana ũyũ rĩ, andũ almost 80% mwana amenyaga ũndũ na kuona, nĩ arona, nĩ arona. Na rĩu rĩrĩa father figure yaga thĩinĩ wa nyũmba, especially harĩ mũirĩtu, rĩu tũkauga gĩkundi gĩa kerĩ, nĩguo ngwendaga gũtaria gĩkundi gĩa kerĩ, nĩ aciari aya mekuo no mati, they are not approachable. Yani ndũngĩmũkuhĩrĩria, ahana cui e mũciĩ. Wona akinya mwana amũrora ũthiũ ũguo, akamenya baba ũmũthĩ nĩ mũrakaru, koguo ndangĩmũkuhĩrĩria. Number one, mwana ũyũ ena ciũria ciagĩrĩirwo nĩ kũrio baba. Ngũhe ngerekano o nguhĩ tu. Mũthenya ũmwe ndoo yakwa yagũire irima ya gũtaha maĩ. Ndaumĩra wĩra rĩ, ngĩũka ngĩkora ndoo irima. Ngĩũria mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ gwĩtwo Sara atĩrĩrĩ, ndoo ĩno na nĩ ndĩramĩona rĩ, mũregirwo nĩ mũremirwo nĩ kũmĩruta nĩkĩ? Mwana ũcio anjĩrire atĩrĩ, "Daddy, ũmenye kwĩ wĩra wa athuri." Koguo rĩ, niĩ ngĩruta. Rĩu nĩwona he part niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũ-play korwo ndĩho, no rĩu twĩho no tũtira play part icio. Rĩu ũgakora ciana ici rĩ, we ndũrĩ approach, matingĩgũkuhĩrĩria. Ciũria ciothe iria makoragwo nacio makaga gũkũria, magathiĩ kũgĩa na answers na kũrĩa nja, na answers iria maragĩa na kũrĩa nja rĩ, cikamarehera mathĩna. Mũciari ũrĩa ũngĩ ekuo no atũraga TV-inĩ na mabuku-inĩ na gũkua kompyuta ya wĩra. Rĩu mũciari ũyũ rĩ, ũkĩmwarĩria rĩ, mwana akĩmwarĩria rĩ, Aramwĩra, "Enda mbia mami, thiĩ wĩre mami, mami wanyu, thiĩ wĩre aunty." Rĩu rĩ, aunty rĩ, ndarĩ ci hĩndĩ angĩmũcokeria kĩũria Kĩrĩa kĩa mũthuri. Thengio. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga, tondũ ti othe, hihi ti othe mekaga ũguo, nĩkĩ gĩtũmaga gĩkundi kĩu kĩnini kĩho gĩkaga ũguo ĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga makorwo marĩ aciari meho matarĩ ho? Maũndũ nĩ maingĩ. Ta rĩu ũyũ rĩ, eho na ndarĩ ho nĩ tondũ arakua wĩra wa obici agatwara nyũmba. Ũcio ũngĩ rĩ, eho no ndarĩ ho tondũ angĩkuhĩrĩrĩka na kũu nĩ kwĩhitha mehithaga na njĩra ĩno, agũtinda gũkuhĩrĩrĩka tondũ wa kĩ? Ndakwenda kwĩrwo mwana ndarĩ na mbairũ, ndakwenda kwĩrwo mwana ndarĩ na ibuku. Koguo nĩ gwĩthema arethema responsibility ciake. Koguo rĩ, ndangĩhutĩka nĩ cui ciana aiguĩka nĩ hau nja athamara, ciana igathiĩ toro tondũ mũciari ũyũ ndakuhĩrĩkaga. Rĩu rĩrĩa mũirĩtu ũyũ especially akouma nja, tondũ kahĩĩ ke nĩ kegega tondũ nĩ karona wendo wa nyina, no mũirĩtu nĩwe affectagwo mũno tondũ nĩ arenda wendo wa ithe, nĩ tondũ wa theory ĩrĩa ngwĩrire ĩtagwo psychoanalysis. So rĩu ũthiaga ũgakora ngoro ndũrahota gũkuhĩrĩria baba wanyu wĩ mũirĩtu, wakorana na mũndũrũme harĩa ũrakũhe gĩthũri, bas, ũkagwa. Rĩu nĩkĩo ũthiaga ũgakora ciana nĩ ciorire maithe me nyũmba. Thengio. No twende gũtaũkwo atĩrĩrĩ, tondũ hau ndũrĩ ũrahutia, na no twende gũkĩmenya, kwĩragwo atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkũng'ũrania. Ũgakora mũthuri ũyũ na mũtumia maita maingĩ hihi nĩ magĩkoragwo magĩkĩũrania ciũria cia mũthuri na mũtumia kana cia families, na magakorwo rĩngĩ matiraiguithania. Tũtikuona ta kũhĩtania kwa mũthuri na mũtumia ta kũracangĩra hanene harĩ mũthuri ũyũ gũkorwo rĩu ndararia mũciĩ ũcio wake? Nĩ tondũ wa kwenda gwĩthema responsibility ici na ũguo uga kũhĩtania rĩ, mũthuri mũgĩ rĩ, ahĩtanagia na mũtumia wake no ndonagia ciana, tondũ rĩu rĩ, wakĩhĩtania na mũtumia rĩ, ciana no anga ũkĩhĩtanirie nacio, ndũnahĩtania nacio. Koguo rĩ, mwana mũhe attention. Wona mwathiĩ keheri-inĩ rĩ, ciana ciakoma rĩ, rĩu rũai. Gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũgakorwo wĩna difference. Difference ĩrĩa ĩgakorwo nĩ atĩrĩ, tũtiraerewa na mũtumia, no ciana tondũ citiraingĩrĩra hau rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩguo. No mũthuri ũtarĩ mũgĩ rĩ, akũmekĩra kĩondo kĩmwe na amohe haha igũrũ, no ethi arenjerie kũmahũra. Thank you. Mathaa maitũ ndĩrerwo matigĩtie hanini makorwo makĩinĩkĩrĩra, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ma athuri aya nĩguo makoretwo matikoretwo makĩoneka, matikoretwo makĩrũgama ithenya rĩao thĩinĩ wa mĩciĩ, kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia rĩ, tondũ nĩ maratũthikĩrĩria thaa ici rĩ, nĩ mũndũ ecokere amenye atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya mwana wini nĩ valuable na nĩ wa bata, thikĩrĩria mũndũ wanaciara mwana agakua kana mũndũ wanaga mwana arĩraga akauga atĩrĩ, narĩ korwo Ngai waheire ona arĩ konje ndĩkonage, nĩgetha ũ appreciate icio Ngai akũheire. So haha no gwĩka atĩ gwĩtĩkĩra na gũkena atĩ Ngai nĩ akũheire ciana, na we ũrĩ o mũreri tu wa ciana ici, kahinda kanini ciumagare cithiĩ. Koguo pati ĩrĩa Ngai atũhete, tondũ athuri acio nĩ marathikĩrĩria rĩ, nĩ wega gwĩcokera na harĩa twateire ikinya, tũcoke oho tũmenye atĩrĩrĩ, ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na tũmenyerere kĩheo, tondũ wanaheo kĩheo rĩ, mũndũ nĩ kũmenyerera amenyagĩrĩra, nĩgetha tũkorwo twĩ ababa arĩa me present, mekuo na mena time na ciana ciao, nigetha mwana angĩgatuĩka nĩ arora rĩ, akora nĩ tondũ wake kwĩyendera, no ti tondũ waku we baba gũkorwo warĩ kuo no ndwarĩ kuo, you are emotionally absent. Nĩ thengio mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ aciari atumia, no korwo ti gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩngĩkorwo hihi gĩtikoragwo kuo thĩinĩ wa ũreri, no gũtingĩaga namba nini ya atumia arĩa matakoragwo kuo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũngĩkagĩa na ihinda ta rĩrĩ, tũkarĩria ũhoro wa atumia mũthemba ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũka gũkũ kwa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro gĩa thaa 1, na ũnyitanĩre hamwe naniĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa thaa 3. No ngũkorwo ngĩũka nĩgetha ngũmenyithie, no kwa ihinda rĩrĩ meria kiugo kĩmwe atĩ no nginyagia ũkorwo ho nĩ ũndũ wa ciana ciaku, nĩgetha matigathiĩ gwetha.